Oro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Who say Ruto must go. And for sure, just like those who were there before me, my time will come and I will go. President kuga atĩ ndaraguoyohio nĩ mĩgambo ya kũmũria ehere wabici-inĩ. Rigathĩ Gachagua kuga president nĩ aregete gũthikĩrĩria mateta ma ayuthi. Na riboti ya kũmakania kuga atĩ ngenge cia tũirĩtu iraruithio o ciaciarwo mwena wa Tharaka Nithi. Kuma Kaiba nginya Kaibaga, Githura nginya Githurai na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV ni muthenya ungi wa gatatu twacemania thiini wa Inoro mĩaraho. Maya nĩmo mohoro maria tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria na tũkũharĩrĩirie. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tukĩambĩrĩria gũkũ Nairobi o rĩngĩ, President William Ruto nĩokĩrĩire ang'ethanĩri ake akĩmera matarĩrie mũbango ũrĩa menaguo igũrũ rĩgiĩ Akenya o tiga gũkũya rwĩmbo rwa Ruto no nginya athiĩ. President augĩte atĩ kũrĩ we rĩrĩ nĩ ta inegene rĩrĩa rĩtangĩgiria ciũra ng'ombe, rĩrĩa rĩtangĩgiria ng'ombe cinyue maĩ, akĩongerera atĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩrekereria bũrũri kũrĩ andũ matarĩ na kĩoneki, noguo no egũthiĩ na mbere gwĩkĩrĩra kĩoneki gĩake nginya ihinda rĩake rĩa wathani rĩrĩke. I listened to another group of friends and Kenyans, brothers and sisters, who say Ruto must go. And for sure, just like those who were there before me, my time will come and I will go. Just like those who came, who were there before me did. But respectfully, sirs, madams, let me ask you. So, what are your reasons for this Ruto must go? I'm sure it's not because of the spelling of his name. Maybe because you don't agree with the ideas, the policies, and the plan he has for our nation, which is okay. But please, would you kindly favor us with your counter plan, with your alternative plan? Because the more I listen, the more it is sloganeering. It's not about a plan, not about an alternative plan. And, hey, we cannot replace a plan you don't like with nothing. And I hear my brothers and sisters say, let Ruto go, then we will figure out. And we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. To me, that sounds like the wash-wash conmanship. If you seriously have a plan, that does better on the economy than I have, that does better on health than I have, that does better on creating jobs than I have, that does better on education than I have, you should be bold enough to tell us. One term, Kasongo, Ruto must go, is not enough. And we are going to have a candid conversation. Nobody is going to con us. Sorry, guys. You have to come up with a better plan. Sloganeering is not enough. Kuraya na muciĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte President William Ruto nĩ aregete gũthikĩrĩria mateta ma ayuthi na ma mũingĩ na nĩkĩo bũrũri ũrĩ gĩthagathago-inĩ. Akĩaria arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, Gachagua augĩte atĩ President nĩ aremetwo gwĩtĩkĩra mwathanĩre wake ũrĩ na gatithio rĩrĩ thirikari yake ĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani. Mwena-inĩ wake mũtumia wake Dorcas Rigathi nĩ akũmithĩtie mĩario ya kũmũnyararithia ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa. Akĩaria na atongoria a ndini mwena wa Chelmsford, Massachusetts bũrũri-inĩ wa Amerika, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua oigĩte President William Ruto nĩ aregete gũthikĩrĩria ayuthi na akoretwo agĩkuithia atongoria angĩ mũtharaba wa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Everybody in Kenya knows there's a problem. Instead of listening to the Gen Zs, the issues they are raising, abductions, extrajudicial killings, corruption, misappropriation of public resources, President says, no, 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 no. These people have been incited by Rigiji and Uhuru. Gachagua oigĩte President nĩ mũtukanĩre na ndaramenya kĩrĩa kĩrathĩnia bũrũri, kuona o hĩndĩ akoretwo akĩheana itũmi ngũrani na kuga ayuthi makoretwo magĩcogerwo nĩguo marũrũngane. He has given 7 reasons so far. He's a very confused person, extremely confused. When the Gen Z's protest started in 2024, he said it was my deputy and Uhuru. They are the ones who have incited people. He stayed after 3 weeks, he said no. It is the NGOs and the civil society. He stayed after another 4 weeks, he said it's Ford Foundation. Do you remember? The other day, he said it's a church. Akinyĩrĩria President arĩ na ũhoti wa gũtuithania gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire bũrũri, akiuga arĩ na kĩrĩa gĩothe arabatarania ta mũtongoria wa bũrũri gũcokia bũrũri mũtaratara-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. This Sunday, he said it's the parents. Yeah? He said it's poor parenting. William Ruto, please, can you make up your mind what ails your country? And it's simply because he doesn't want to accept that he has lost it and there is a problem, and address the problem instead of saying the boys and girls are being incited. If he was honest to himself and listened to the problems the young people are raising on behalf of the country, we will not be where we are. Mwena-inĩ wake mũtumia wake Dorcas Rigathi nĩ anyũrũrĩtie mĩario ya kũmũcambithia ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa. I had a seat. How can you sit on a man like this? This is a man who is causing a whole nation not to sleep. A man where the president, the deputy, the members of parliament, they hardly say anything else. I also listen. I hear they are always talking Wamunyoro. Wamunyoro, everybody is talking Wamunyoro. Is that a man you think what they are saying? It's, you are such liars. Dorcas augĩte atongoria a kanitha nĩo maracambithio mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti kuona mathiĩte na mbere na kũrũgama na kĩhoto kĩa mũingĩ na kuorota thirikari rĩrĩa ĩrogoma. And that is why they don't want me to speak, because they know the church is listening. And the church will listen, and the church this time has stood, and we are standing, And we are going to be firm. And we will stand and continue to speak because that is our work. Gachagua erĩire Akenya arĩa maikaraga Amerika mĩthingi ya mũng'ethanĩro ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwĩyũmba nĩ gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ na gũkinyanĩria matanya marĩa mũingĩ ũrĩ namo igũrũ rĩa ũkũria wa bũrũri na mwathanĩre mwega. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Gĩkundi kĩa arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Murang'a kĩroria mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa ahoe ũrekeri nĩ ũndũ wa mĩario yake ya ica ikuhĩ ya gũconorithia mũtumia wa mũtongoria wa kĩama kĩu Dorcas Rigathi. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, gĩkundi gĩkĩ kĩhete Ichung'wa thikũ 2 kwaga ũguo gĩthiĩ igoti-inĩ. Mĩario ya ica ikuhĩ ya mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Kimani wa Ichung'wa ya gũcinũra mũtumia wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Pastor Dorcas Rigathi nĩtũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ atongoria kĩama kĩa DCP Murang'a. Ture Mr President, kama watu ndio wanakutafutia kura za mlima, wewe tulikuwa tunasema ni one term sawa, lakini kupenda kwa Mungu kama mtaenda mkitukana wahubiri hata hiyo one term sioni ikienda. Athuri a Kikuyu magĩrĩirwo nĩ meke tambiko, mathĩnje mbũri, matikarĩe, mareke mũrukĩ wa mbũri ĩyo na ndogo wambate ũthiĩ kwĩ mwene Nyaga nĩgetha ũthahũrwo, nĩgetha ũhũrwo na tatha. Tondũ tũkĩimagine tũrorete ithurano rĩ, twambia kũrumwo rĩu rĩ, tũgũkinyia ha? Angĩkorwo mũtumia ta wa deputy president no erwo ũguo rĩ, what about me? Niĩ na atongoria arĩa angĩ. Na kuona nĩ mĩario ĩraririo mbere ya atongoria kanitha, atongoria ya DCP Murang'a maroria kanitha hamwe na atongoria thirikari-inĩ makĩria atumia kwaga gũkira. Ona leaders ya kanitha tũkeme ũndũ ũrĩa ũrekwo na maũndũ marĩa mahinyĩrĩria atumia. Kama ni mwanaume hayuko kwa siasa, kama ni mwanamke hayuko kwa siasa, tusiwaeke kwa siasa. Oho nĩ mamenereirie gũtharario kwa mĩcemanio ya kĩama gĩkĩ ta ũrĩa kũronekete ica ikuhĩ. Of intimidation, especially hĩndĩ ĩrĩa tũrona atumia ta Jane Kihara hĩndĩ ĩrĩa maranyitwo na matwarwo igoti-inĩ gũtirĩ mahĩtia maroneka namo. Kwĩna andũ aingĩ mũno manyitĩtwo na magakorwo makĩigĩrĩrwo igenyo nyingĩ mũno. Kimani, tumekupea 48 hours from today. Murang'a DCP party fraternity and the leaders you are seeing here, we have given you ultimatum of 48 hours. If you don't withdraw, kama hutatoa hiyo matamshi, sisi tutakupeleka kotini. Sisi tutakupeleka kotini kwa sababu sisi hatuna vita ingine na nguvu ingine ya kupelekana na wewe. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Minister wa ũkinyanĩria William Kabogo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua akĩenda atige kaimana kũmũrikia mũtondo-inĩ wa ũteti kumana na mogarũrũku marĩa matabanĩtio rũhonge-inĩ rwa ICT. Kabogo nĩ areganĩte na mũkwa wa mbica ũrĩa ũtheremete nenda-inĩ kũrĩa Gachagua aroiga atĩ president nĩwe wathanĩte gũbutwo kwa mũnene wa ICT Stanley Kamũngũya na bodi yake. Kabogo augĩte atĩ mogarũrũku marĩa akinyanĩirie nĩ kũringana na watho. It is not the duty of the president to hire or fire CEOs. That is my job as the CS. Even those board members that were changed for one reason or the other, they were done by myself. That we do not have instructions from the president to hire or fire anyone. I take full responsibility of actions that have been taken in this ministry as long as I'm CS. It's important to tell the country to be wary of people who just want to sow seeds of discord, to just badmouth the president. Mwandĩki wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna ũrĩa nowe seneta wa kaunti ya Nairobi augĩte we ndakanyita President William Ruto mbaru agĩetha wathani itĩna rĩa kerĩ. Sifuna akĩaria na ceceni ya Citizen TV ahithũrĩtie atĩ kĩama gĩake kĩa ODM gĩtirĩ kĩratua itua rĩa kũnyita mbaru Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, no kũngĩkinya hau we ta mũndũ kĩũmbe ndagekuruhania na ndeto ĩyo. Sifuna oho nĩamenereirie thiriti ya kĩama kĩa ODM na thirikari akiuga ndũgũ ĩno ĩracambicũra mũrũgamo wa kĩama gĩkĩ harĩ na kũnyihia ngumo yakĩo njega gũkũ bũrũri-inĩ. Foolish for anyone to join this government, knowing full well that this government is going home in 2 years. I can just wait to establish a government of the people in 2027, and I'm sure the people of Kenya will give us all those positions in a few years' time. Yvonne, you know, you cannot offer me anything because I've seen the future. What will you offer me? What is the future that you've seen? The future is that in 2 years' time. Well, that's, yes. In 2 years' time. Right. In under 2 years. If we have suffered for 3 years, surely, you want to tell me that you can join this government now? In 2 years' time, and you'll also have to go for the election. Yes. Yeah. And your term will come to an end, Senator. Correct. Yeah. My time will come to an end as senator because I believe it is the people of Nairobi, it is their preserve to decide whether I'll get re-election or not. Yeah. I am trying to do my job in the Senate every day to be able to make a convincing argument that I should be given a second term as a senator. But the people of Nairobi, are, in their sovereign might, can decide that, Sifuna, you go and rest or go and do something else. I mean, that is within their power. So me personally, because I have very strong feelings about this regime and how it has treated the people of Kenya, it would be impossible for me to work with William Ruto. It is not possible. Nake minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen orĩtie magoti matigetĩkĩre kũguoyohio magĩtuĩra arĩa macogeire ngũĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano na mahĩtia ma ũtoi. Akĩaria arĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Murkomen no erĩte kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ gĩtige gũkoragwo mwena wa gũtetera itoi gũkũ akĩra ateti arĩa maracogera ngũĩ atĩ nĩmekuonanwo nao nĩ watho. Salute! Present! Arms! Shoulder! Arms! Order! Arms! Kũrĩ riboti ya kũmakania ciĩko cia ũruithia wa airĩtu makĩria arĩa anini nĩ ciongererekete mũno kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi gũkũ arĩa maratabania ciĩko ici magĩthugunda njĩra cia hitho nĩguo morĩre gũtacũkĩrio makinya ma watho. Ũthuthuria wonanĩtie atumia aingĩ makoretwo magĩtwara ciana ciao cia ngenge cia tũirĩtu kũruithio ũndũ ũrĩa ũtabanagio na thiri ona ningĩ maithe mao matarĩ na ũmenyo. Waithira Nduati wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria. Kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi ciĩko cia kũruithia airĩtu ihanĩte kuongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ no ihinda rĩrĩ nĩ ciĩko icokerire na njĩra ya thiri nĩ kũrika ũruithia-inĩ wa ciana cia ngenge na arĩa maratabania makĩgeria kũrĩra gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Kũhithũkĩtie atĩ atumia kaingĩ maheo ciana mwena ũyũ cia airĩtu wendi wao nĩ maruithio o marĩ anini mahinda maingĩ hatarĩ nginya ũmenyo wa maithe mao. Ukeketaji iko ila saa hii, ile ukeketaji ilikuwa hapo kitambo, saa hii ni ukeketaji aina nyingine tofauti. Kuna mtoto wa msichana anaweza akazaliwa leo, after 1 week amekeketwa, ni mama yake anajua peke yake. Kwa hivyo yule mtoto hakuna vile baba yake anaweza akajua, so ile imekuwa ni siri ya wanawake. Zile mbinu ambazo hawa garibo wameanza kutumia ni ile tunaita cross border FGM, ambapo unapata mama ama mzazi ametoa mtoto wake wa kike hapa Tharaka Nithi, amempeleka mpaka Meru ama Embu, amefika pale amekeketwa, baada ya mwezi mmoja amerudi nyumbani. Kwa hivyo sisi kama jamii ama majirani hatutajua ya kwamba mtoto wa msichana ama wa kike alikeketwa. Sisi tunajua tu alikuwa ameenda kwa kutembea kwa shangazi yake ama kwa nyanya yake. Makĩria ma ũguo kũrĩ na atumia marekora gĩterenge-inĩ gĩa gũthing'ĩrĩrio nĩ athuri ao kũrua amu kũrĩ na athuri makumĩtie ũndũire ũyũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Wakitoka kwa watoto wameenda sasa kwa wanawake wale wako kwa ndoa. Kuna bwana either anaenda anasema mimi siwezi nikakaa na mwanamke ambaye anjakeketwa. So ile anakeketwa ile ambayo wamekubaliana. Lakini ikifika kwa serikali hata kwa sisi watu wa dini ile haijakubaliwa, hakuna ukeketaji hata kidogo imekubaliwa. Honge itiganĩte na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ ciyũkĩrire na kayũ kanene kũregana na ciĩko ici nĩguo kũhithũkia ciĩko ici iria mũthia iracũngĩrĩria hathara ikĩũria thirikari Kuoera arĩa monekana mahĩtia makinya maritũ ma kĩwatho. Na pia tunasikia fununi ya kwamba kuna wale wasichana ambao wanapelekwa hospitalini, kuna zile facilities za afya ama zile vituo vya afya ambavyo vinakiuka mipaka, vinakiuka serikali na vingine vinafanya FGM. Kwanza kabisa, it's very painful. Kuna uchungu, there is the bleeding, na pia kuna infection zenye zinaweza kuadhuru maisha yao yote. Tena inaleta complication wakati wa kujifungua, wakati wasichana wanapata hedhi yao, na pia kuna psychological torture, inasumbua wasichana kisaikolojia. Ikundi ici nĩ ciendekithĩtie mathomo ma hathara ya kũruithia airĩtu mũtaratara-inĩ mwerũ wa mathomo nĩguo kũimbaibia kambĩini ya kũrũa na ũruithia wa airĩtu. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Ikundi cia arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte ya Laikipia ya ithũĩro nĩ ciamũkĩrĩte mĩũngũrwa ya kahũa itemi-inĩ rĩa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya Laikipia ĩkĩnyitanĩra na rũhonge rwa New KPC na muoroto wa kũhinyĩrĩria arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa ũrĩa wonekete no wĩke wega gĩcigo-inĩ kĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Ũrĩmi ũyũ wa kahũa mwena wa Laikipia wonekete ũkĩgucĩrĩria arĩmi na njĩra nene, ũndũ ũrĩa thirikari ya kaũntĩ ĩnyitĩrĩire na kũhũra arĩmi njeki na mĩũngũrwa ya mũmera ũyũ. Ikundi cia arĩmi kuma wondi cia Gĩthĩga, Marumanet na Rũmũrũti nĩ ciamũkĩrĩte mĩũngũrwa ya mũmera ũyũ tabarĩra ĩrĩa ĩratarebwo nĩ thirikari ya kaũntĩ ĩkĩnyitanĩra na rũhonge rwa New KPCU na rũhonge rwa ũthuthuria rwa kahũa. Tukikuza seedlings tunaweza pata wapi? Tukikuza tutasaga kahawa yetu namna gani? I'm telling you, I have committed money. Mpango si kupeana kahawa peke yake, bali ni kufuatilia na kuweza kuhakikisha kuwa wakulima wanapata mafunzo mema ya upandaji na ukuzaji wa kahawa hadi ambapo kahawa hii itamea na ikue ya kuuzwa katika masoko. We have today trained a lot of extension staff. We will be doing the extension services to the farmers who will be planting the seedlings which are being distributed today. We have gone through the planting procedure and the other areas which require coffee management, and this is the knowledge we are going to distribute ama to upskill it to the farmers level. Gavana Joshua Irũngũ marĩ na ũrũgamĩrĩri wa honge ici cia thirikari ugĩte ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ wonanĩtie kaũntĩ ya Laikipia ũrĩ na ũhoti mũnene wa kuongerera magetha ma kahũa bũrũri-inĩ na ũguo no ũkorwo na ũguni mũnene ona kũrĩ arĩmi. Marĩtie marĩ mwena wa Kĩnamba Ng'arua hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthomithia arĩmi na thutha kũmahe mĩũngũrwa ya mũmera wa kahũa nĩguo onao magatheremie wega ũyũ na magerie mũnyaka wao. Mathomithĩtio nĩ kũrĩa gwa Coffee Research Institute nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ yumanaga na kahũa, twagĩrĩire nĩ kũmanĩnji kahũa na njĩra ĩrĩkũ, twagĩrĩire nĩ kũhanda na njĩra ĩrĩkũ, ũhoro wa gũtukania thumu na ũhoro wa kũharĩrĩria marima, ona ũhoro wa kũhanda na njĩra ya thumu, na ningĩ ona ndawa iria tũrĩhũraga kahũa gaitũ. Gĩthomo kĩu gĩothe kĩrĩ na ngirigaca aitũ kwa arĩmi aitũ, tũrenda kũmwĩra mũtikae kũgĩa na guoya tũgĩthiĩ ũhoro ũcio wa ũkũria wa kahũa. Kwa sasa Kenya inatoa karibu tani 49,000 tons. Kwa hivyo kupitia huu mradi serikali imeweza kuweka target ama kiwango ambacho kufikia mwaka wa 2028 tuweze kuwa tumeongeza ulimaji wa kahawa ama production kufikia 200,000 tani. Ngiribota Inooro TV kuma Kĩnamba Ng'arua gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Mũthabara wa M-Pesa Sokoni ũthiĩte na mbere gũcanjamũra aikari gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya magĩkũngũĩra mĩaka 18 ya ũtungata wa M-Pesa bũrũri-inĩ. Kambuni ya Royal Media Services ĩnyitanĩire na Safaricom mũthabara-inĩ ũyũ wa M-Pesa Sokoni. Mwandĩki witũ wa mohoro Jeff Kuria arĩ mũthabara-inĩ ũcio ũrĩa ũtuĩkanĩtie kaũntĩ ya Nyĩrĩ na matũũra mangĩ matiganĩte. Reke tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũtarĩrie harĩa Jeff mwaga ũcio ũkinyĩte. Thengi muno wa werũ wa Nyambura, ndĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nanyuki, gũkũ nĩ kaũntĩ ya Laikipia, Na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ history ya kaunti ya Laikipia, nĩkuo andũ makinyirie mabu na ndĩigana gũkĩra hau. Nĩ ikeno iria ciarĩ kũndũ gũkũ. Tũtiũkĩte oro ũguo, tũkĩte twĩna kambuni ya Safaricom, rĩrĩ M-Pesa ĩrakinyia mĩaka 18. Tũkĩte gũcemania na customers aitũ nĩgetha tũkote gũkorwo tũkĩmatuga na iheo mwaki mwaki, nĩ tondũ wa gũkorwo mena ithuĩ gwa kahinda kau ka mĩaka 18 na gũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩagĩrithia motungata marĩa makoragwo makĩamũkĩra thĩinĩ wa thimũ ciao. Ũndũ ũrĩa wĩna bata wa mbere nĩ kwamba kũmenya atĩ M-Pesa rĩu no ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra motungata kuma kũrĩ agents 300,000. Gwakinya na maũndũ megiĩ pochi la biashara, nĩ tũrĩ na kĩndũ ta 2 million ũguo andũ arĩa marakorwo magĩtũmĩra ũtungata ũcio. Na ningĩ kũrĩ na ndeto njega mũno kũrĩ andũ arĩa maugaga nĩ andũ a economy ĩrĩa tugaga kadongo, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kana tũmĩtaga M-Pesa gũtũma mbeca nĩ ũkoretwo ũrũmbũĩtio na njĩra njega, tondũ gũtũma ciringi 100 ndũrĩ kĩndũ ũrakorwo ũkĩrĩha na ũgakorwo ũrũmbũĩtio na njĩra ĩrĩa njega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ Safaricom network ĩrakinya kũndũ guothe, na ũngĩkorwo wĩna thĩna nĩ makoragwo magĩgũteithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ gwĩtagwo Nanyuki, twauma Nanyuki twambate ũguo tũthiĩ Timau, tũingĩre rĩu kaunti ya Meru o gũcemania na customers aitũ. Ndirĩ wika, twĩna mũthuri wĩtagwo Mũkera. Mũkera nĩ tũkwarĩtie nake rũcinĩ na agĩtwĩra kĩrĩa kĩratũma tũkorwo tũkĩrĩ nake. Reke ambe tũtarĩrie kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na agĩtwĩra harĩa tũkinyĩtie mũgithi ũyũ wa mountain kana mũrĩma. Mũkera, kũhana atĩa? Gũtirĩ kaũru, Jeff. Yes, ngwenda ũtwĩre hihi na warĩrie mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inoro TV, ũmwĩre nĩkĩ twĩ nakĩo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ mahana atĩa ona tũgĩthiĩ kũu mwena ũrĩa ũngĩ wa Timau. Rĩu ũmũthĩ rĩ, tũkire gũtuga ateja aitũ othe tũkĩkũngũĩra mĩaka 18 ya M-Pesa. Twanjirie kũrĩa na Rumoro, rĩu twakinya Laikipia na Nyukie na tũkũrĩkĩrĩria Timau ũmũthĩ tũrorete mbere. No maũndũ maingĩ tũrarĩrĩria nĩ rĩrĩ, nĩ ũhoro wa kĩ lipa na M-Pesa, he kĩndũ twĩtaga lipa na M-Pesa, na nĩ hũthũ mũno kũhingũra, no gĩbandĩ peke yake. Nayo pochi la biashara rĩ, nĩ mũndũ kwĩhingũrĩra ika, no kũhihinya *334# na akahũra dial call na ĩkaingĩra, agathiĩ harĩa option 8 agekĩra. Pochi la biashara rĩ, nĩ ya mũigithia wothe, to mũndũ wĩna nduka, ona ũkĩendia mbũri, ngũkũ mũciĩ rĩ, ĩkĩra pochi, iga mbeca harĩa, ũgeka atĩrĩ, ũga transfer ciake ciaku cia mahũthĩro na cia wĩra. Tugaga ona tũkĩmĩta biashara rĩ, kila mũndũ nĩ mwana biashara kivyake. Wĩ mũciĩ wĩkũ na wega rĩ, thaa ici ũngĩkĩra ũmũthĩ rĩ, wikara mĩeri 6 rĩ, kwĩna karũni ka pochi, na ona lipa na M-Pesa ĩna rũni, na ici nĩ tofauti na Fuliza na iria ingĩ. Ĩno nĩ ĩngĩ tofauti ya mwana biashara. Na maũndũ mau mothe rĩ, bado twĩna indo ingĩ tũreka. Hena ĩmwe tũreka, Wezesha Mama, na nĩtũgũka taũni ciothe. Wezesha Mama nĩ ya ikundi cia atumia, tũkamaiga hamwe, tũkamabundithia ũhoro wa kĩ wa kũigithia na ũhoro wa mbeca na gũsave. Na ona kuma hau rĩ, no tũnyitĩte andũ aitũ a nduthi, na ona twĩna ingĩ tũra S-Hook Circle, tũgeta andũ a nduthi handũ na ona tũkamabundithia ũrĩa mangĩkũria mbeca ciao na ũrĩa mangĩnyitana maenderee mathereme wega. Ĩĩ. Na Wawerũ wa Nyambura, o ta ũrĩa ũĩ, Nanyuki nĩ ĩkoragwo ĩna andũ aingĩ mũno atalii, ũguo kĩndũ gĩtagwo M-Pesa Global onayo nĩ ĩkoragwo ĩgĩka wega mũno gũkũ. No nyende mũthuri ũgwĩtwo Mũkĩra atũtarĩrie na njĩra nguhĩ ũhoro wĩgiĩ customers a M-Pesa Global. Ũrĩa uga nĩ atĩrĩrĩ, gũkũ nĩkuo mũico wa kĩ Wa reri. Wa reri. Yes. Na nĩkuo andũ othe rĩu magĩũkaga, ona atalii othe. Na thikũ ici M-Pesa Global na toya mũtalii nĩ andũ arĩa andũ mendete gũ shop online. Wenda kũ shop kĩndũ, tuge ũrenda kuoya na nja, ũkarĩha nayo handũ ha gũthiĩ atĩ kuoya bengi kuoya kĩrĩ, na nĩ kandi ĩ thimũ-inĩ yaku. Nĩ ti kandi atĩ ũrathiĩ kũ apply kana ũgakorwo kĩ ĩ thimũ-inĩ yaku, ũgathiĩ ũkamĩ apply hau. Indo ici ciothe ĩkuonagia cia kandi rĩ, ciĩ hau na nĩ protected na pin yaku, koguo hatirĩ mũndũ ũngĩtũmĩra. Na ti atĩ nĩ ũkũiga mbeca ingĩ hau ciaku cia M-Pesa rĩ, nocio ũrĩtũmagĩra, ti atĩ ũkũruta ingĩ wĩige kandi-inĩ. No ĩno M-Pesa, andũ a indo ta Netflix, indo ta icio magũraga na kũu nja rĩ, kana we kanyamũ ũrenda kũruta US kana kũ rĩ, ũkarĩha na kandi ĩno. Na rĩu nĩ ĩhotithagia rĩrĩ, tondũ ndũgũtinda ũgĩcenjia kĩrĩa, nĩ ĩcenjagia nginya currency. Korwo wagũra UK, US kana kũu guothe rĩ, nĩ ĩgũgwĩkĩra calculation na ĩgacenjia na ũkarĩha ũtarĩ mathĩna mo mothe. Ĩĩ. Ũcio nĩ Mũkera na nĩwe tũkoretwo twĩ nake gũkũ, na twĩna mũndũ wĩtagwo Bita, twĩna Kuria, othe me gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mĩaka ĩno 14 ya M-Pesa andũ nĩ mahota gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri makĩria. Twĩna mũtangathaji kana twĩna mũtangathi ũmwe wa kuma kũrĩa kwa Inoro TV etagwo Jonato, na rĩrĩ nĩrĩo rita rĩake rĩa mbere gũkorwo athiĩte kana athiĩte mũcabara ũyũ. Ũraigua atĩa, mũrũthuri? Wa mbere ndĩ mũkenu mũno mũndũ gwĩtwo Jeff na ngakĩona gĩtũmi kĩa mũthũngũ akĩregererio gũkũ nĩ tondũ maũndũ gũkũ nĩ mega biũ. Na Safaricom kana M-Pesa nĩ ndakena kuona nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhimiza andũ ũhoro wa maũndũ ma fraud, ũhoro wa kũiywo, na ũhoro ũcio nĩ wĩingĩrĩte mũno mũkenya kana andũ a gũkũ guo kĩrĩma, no korwo nĩ marakĩrwo wega mũno. Na mbo ĩrĩa tu ya Safaricom ĩbatiĩ gũkũhũrĩra nĩ 0722 000 000, na ĩkorwo wĩna message wĩ hau ũguo ĩraingĩra ya gũkorwo ũgĩkonwo nĩ ũgatũma message ĩyo harĩ 333. Na ndĩ mũkenu mũno Jeff, na niĩ nĩ tũbeca twakwa gũkũ, so no ngĩhoe wĩ hau ũguo mũciĩ no ũnjikĩrĩrie kanyamũ kanini njikare gũkũ. Thank you Jeff. Na twĩ gũkũ matũra-inĩ, twĩ gũkũ gwĩtwo Nyanyuki, tũthiĩte kũndũ gwĩtwo Timao. Andũ a Timao maumĩre. Asante. Nĩ ngwenda tu warĩ na mũthuri ũmwe wĩ haha wĩtagwo Tony Young ageithie andũ, acoke tũgĩcokie mwaro kwĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ Wawerũ wa Nyambura. Ehe, karibu sana Tony Young. Asante. Ndũkĩtambũrũkie wega andũ makũmenye. Ha marĩtwa njĩtagwo Tony Young kana Dangote, na twĩ gũkũ mwena wa Nanyuki, nĩ Laikipia County. Twĩna msafara wa Safaricom na Royal Media. Yes, yes. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ macambĩki maku arĩa makwĩroragĩra maratanya? Maũndũ maingĩ mũno. One, kĩndũ kĩa mbere nĩ performance yakwa, tondũ marakiumĩra kuona performance yakwa, ngakĩmacokeria ngatho, na ndũ wa gũkenio nĩ services ya Safaricom na Royal Media. Yes. Thank you muno mundu wa Nyambura. Uguo niguo wikarite guku Nanyuki muico wa reri, tuma na Mukera, tuma na Jonato, tuma na mundu witagwo Tony Young. Uguo muthenya wa muthi ni muthenya mwega, na tuthi na mbere na kuringiriria customers a Safaricom mamenye ati miaka ino 18 tutitigite gukorwo tukunyitirire na tuguthi na mbere na kunyitirira, na nikio turauga M-Pesa sokoni. Ngugucokeria mwaro wa Wawerũ wa Nyambura kuma kuria Communication Center muciĩ munene wa Nairobi, Kenya. Thank you muno. Thank you muno Jeff, na tukwihoka ati mwago ucio wothe ni tugutambũrũkĩria mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV na Inooro FM mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Tũkwamba gũikĩria no ndũgathiĩ haraya, mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ twĩna mohoro mangĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie. Ĩtigĩrĩre nĩ yagacĩrithia mũbango wa ũrigitani wa SHA nĩguo ũteithĩke wakinya nĩ gũcaria ũrigitani thibitarĩ-inĩ. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, mĩario ĩno ĩrutĩtwo hĩndĩ ya kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi mwena wa Gaturi Kĩharũ. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩgacĩrithia motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ, itanya rĩ gũtigĩrĩra Kenya othe nĩmamũkĩra motungata maya ma thibitarĩ-inĩ. No kũringana na mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, mũbango wa ũrigitani wa SHA ndũrĩ ũrakinyanĩra na njĩra ĩgwete. Ũguo ona SHA onayo ndĩrĩroka wega, ndĩrĩragacĩra wega nĩ tondũ motungata macio matirĩ maragacĩra, na tũrĩ ahinyĩrĩrĩku, kwaria ma tũrĩ ahinyĩrĩrĩku, thirikari ĩtũrore. Morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtigĩrĩre mũbango ũyũ nĩwagacĩra kaimana nĩguo mũndũ akamũkĩra ũrigiti mathibitarĩ-inĩ hatarĩ na moritũ mothe. Harĩ mũbango wa SHA no njũrie thirikari ĩ support mwananchi wa kawaida, ĩmũrehe, ĩ make sure SHA nĩ ĩraruta wĩra hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha mahinda marĩa twahota gũteithĩrĩria gũthima mũndũ athiĩ ta Murang'a district nĩ agũthiĩ na athondekwo tũmaũndũ tũu tũnini tũnini tũtakinyanĩire twa SHA rĩ, thirikari ĩtũteithĩrĩrie nĩgetha andũ mathi kũrĩa rĩ makagĩa na service iria marenda na magathondekwo na macoka kũinũka mĩciĩ-inĩ yao makenete. Marĩtie mwena wa Kĩamũrĩ ward-inĩ ya Gaturi Kĩharũ hĩndĩ ya kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi hakuhĩ nao, kuona gũkũ thibitarĩ ĩkoragwo ĩmaraihĩrĩirie. Niĩ nĩ kũganda ngandaga ũtukũ rĩmwe, no ti hĩndĩ ciothe, na nĩ ndagĩthondekwo mũrimũ ũcio, ndaheo ndawa cia kũganda. Thondekwo ndaheo ndawa ya kĩongo tondũ kĩongo kĩrahe thĩna mũno, nĩ magũrũ kũganda ũtukũ namo ndaheo ndawa ya magũrũ. Nĩtwakena nĩ mũirĩtu ũcio tũreheire thabarĩ ĩno ya thibitarĩ ĩtarĩ marĩhi gwĩtwo Wacu. Na niĩ nĩ ngũria athuri a rika rĩakwa nao matigaikara mũciĩ tondũ mena mĩrimũ mĩingĩ maigĩte mĩrimũ mũciĩ. Arigitani gũkũ magĩtara mũingĩ makĩria arũme gũthiaga thibitarĩ gũthũrimwo mahinda kwa mahinda ithenya-inĩ rĩa gwetagĩrĩra rĩrĩa mũndũ ataraigua wega. Nĩ tũkwenda tũgabuataga ũrĩa twĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ kũnyua ndawa. Mũrimũ o wothe wĩnaguo tũmĩtaga chronic diseases. Number one, hypertension, diabetes, arthritis, cancer and many more. Nĩ ngũmũ advice ndagĩtarĩ akwĩra ũnyue ndawa ĩmwe rita rĩmwe kana ĩmwe maita merĩ, nĩ wega tũgabuataga ũrĩa tũrerwo tũnyue ndawa, na ciathira tũgacoka kiriniki. Gũkũ nĩ tũkoretwo na cases nyingĩ mũno cia gũkorwo andũ nĩ maramenya hĩndĩ magakorwo makĩmenya nĩ arwaru hĩndĩ ĩrĩa arĩ too late. Koguo nĩ tũrehire nĩ tũkire na mandagĩtarĩ gũkũ nĩgetha andũ aitũ mathimwo cervical cancers na arĩa marenda kũrorwo gwĩkwo counseling kwa sababu nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo na cases nyingĩ mũno cia andũ maroragana, andũ mareyũraga, na ũndũ ta ũcio nĩ mũĩ ũrehagwo nĩ mũndũ gũkorwo meciria make matarĩ marĩ mena gathĩna. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩamũrĩ Gaturi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kũrũmĩrĩra ihoya rĩa aikari a wodi ya Gatimũ mwena wa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩ rũhonge rwa kũramata barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ KENHA ĩthondeke ikĩrĩro rĩa mũingĩ hakuhĩ na ndaraca ya Riverside ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ nene ya Nyahururu gũthiĩ Girigiri ĩgereire Olkalou nĩguo gũthengia ũgwati wa mĩtino ya barabara kũhanĩka. Rĩu ihoya rĩao nĩ rĩrĩkĩtie kũiyũkio. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Joseph Mbũgua augĩte thirikari nene nĩ gwaka ikĩrĩro rĩa mũingĩ na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Simon Ngure ena ũhoro makĩria. Aheanĩte ũhoro ũcio thutha wa gũcera ndaraca-inĩ ĩyo na kuga waki ũcio no nginya wanjĩrĩrie hatarĩ kũmaĩrĩria kumana na ũgwati ũrĩa ũrĩho wa mĩtino ya barabara. Twacera gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa ndaraca ĩno ya Riverside Bridge nĩ tondũ nĩ ndũmĩrĩri ĩtũkinyĩire njega ya thĩna ũrĩa andũ makoretwo makĩgerera, na ũndũ ũcio nĩguo watũma tũke nĩgetha twĩtĩke kĩrĩro kĩa andũ aya a itũũra rĩrĩ rĩa Igwa Mĩtĩ. Ndaraca ĩyo nĩ ya bata mũno kuona nĩ ĩhũthĩkaga ta gĩtoka kĩa kaunti ya Nyandarua na Laikipia, na andũ aingĩ arĩa nĩ hamwe na arutwo nĩ mamĩhũthagĩra. Na ithuĩ handũ haha tũrakayo nĩ ũndũ waho, nĩ ũndũ wa ciana iria cianagwa handũ haha. Ona ithuĩ enyewe twanagwa nĩ ũndũ wa haha rũĩ-inĩ rũrũ, twagĩte gwa kũrĩra ngari-inĩ. Nĩ tũrahoya thirikari ĩtũthondekere bara ĩno nĩgetha tũtige kũgũa na ciana citũ ciunĩke magũrũ mũno haha. Gataca ka magũrũ twathondekerwo rĩ, tũtige gũthiĩ gũtonya rami thĩinĩ kũrĩa ngari iragera, tũthondekerwo gataca ka magũrũ nĩgetha tũgerage haha rũĩ igũrũ, tondũ haha tũgeraga na thĩna mũnene mũno. Na tũkoretwo na kĩrĩro kĩnene kĩa mĩaka mĩingĩ gĩa kũhoya ũrũgamĩrĩri wa KENHA nĩyo Kenya National Highway Authority ĩtũthondekere barabara ya andũ kũgera na magũrũ, tondũ mahinda maingĩ marĩa tũkoragwo tũkĩgera haha mathaa ma rũcinĩ ciana cigĩthiĩ cukuru na rĩngĩ hwaĩ-inĩ ciana cikiumĩra na andũ magĩthiĩ mawĩra na makiumĩra, nĩ tũkoragwo tũkĩona mĩtino mĩingĩ mũno andũ gũte mĩoyo yao, tondũ ũngĩrora bara ĩno ndĩrĩ na footpath kana njĩra ya kũgera na magũrũ, koguo ũkoraga andũ ciana cikĩgera harĩa cikoragwo cikĩhatĩkana na ngari, kana okorwo citiahatĩkana na ngari mwena ũrĩa ciragerera mwena ũyũ. Either way gũtirĩ mwena safe wa ciana icio kana ona ithuĩ enyewe tũragera na magũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũgĩikũrũka gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha nĩ ĩmwe ya iria itongoretie harĩ arwaru a TB arũme makĩgũmĩrwo makĩria. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo kambĩini-inĩ ya gũthomithia andĩki a mohoro igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ kũrĩa andũ moretio matige kũnyamaria arĩa manyitĩkana naguo. Francis Mandi nĩ mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ na ena ũhoro makĩria. Kaunti ya Mombatha nĩ ĩmwe ya iria itongoretie harĩ andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa TB. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Tutamatishe TB kambĩini-inĩ ya gũthomithia andĩki a mohoro igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombatha. Gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga andũ nĩ marabatara gũthomithio igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ kuona nĩ ũratherema na njĩra nene. Tũkĩte gũkũ nĩgetha tũthomithie andĩki a mohoro kana journalist ũhoro wa mũrimũ ũyũ. Gĩtũmi nĩ tondũ Mombatha nĩ kaunti ĩmwe ya iria cina thĩna mũno wa mũrimũ ũcio wa TB. So katika mwaka uliopita 2024 tuliweza kurekodi wagonjwa wa TB 4069. Ikuũ iria irarehwo nĩ mũrimũ ũyũ wa TB cithiĩte na mbere kuongerereka na njĩra nene, makiuga nĩ ikĩrĩte iria ciarehirwo nĩ homa ya COVID. Kaunti ya Mombatha na Kilifi arĩ imwe cia iria itongoretie na arwaru a mũrimũ ũyũ. COVID harĩ mĩaka ĩrĩ nĩ andũ kĩndũ 7,000 makuire, no TB harĩ mwaka ũmwe ĩroraga andũ makĩria ya 15,000. Mombasa ni urban population, watu ni wengi sana. So the factor of overcrowding, and then we have the urban slums in the areas of Likoni, Jomvu. So unapata there's a lot of housing issues ambao facilitates the spread of TB. Arũme nĩo matongoretie kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa TB, gũkĩrĩkana arũme nĩ mahũthagĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ na magacemania kũndũ kũrĩa kũrĩ na ũhotekeku mũnene wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Arũme nĩ hinya mũno mathiĩ thibitarĩ, ona arwara ũkuona kuga no kwĩhinyĩrĩria kana agathiĩ akagũra ndawa cia chemist. No ũcio nĩ thĩna wĩho mũnene mũno, na nginya ũngĩrora arũme wĩra ũrĩa marutaga akorwo nĩ kũnyua njohi, magũthiĩ karumu kanini ũkore andũ aingĩ maikarĩte hau, gatirĩ na huhĩrio, gatirĩ na ndirisha. Ĩyo nĩ hatari mũno. Katika upande wa Kilifi, wale ambao wako katika ile hatari kuu sana ya TB, tunapata kuna wale wanaotumia madawa ya kulevya. Oho nĩ mamenereirie gũthutũkanio kwa arĩa mena mũrimũ ũyũ mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mekũheo tangĩri, gĩgĩthiĩ na mbere kuga mũrimũ ũyũ ndũgwatanagio na wĩra no nĩ bakteria. Tũrona mũndũ akorwo ena mũrimũ ũcio, andũ ũkona korwo nĩ ta irio maramũhe na thani yake, gĩkombe gĩake, na makamũtenga. Ĩyo nĩ stigma na nĩ ĩratũma andũ aingĩ mũno metigĩre gũthiĩ gũthimwo matigakorwo nĩ mũrimũ ũcio. Ni kwa sababu ya ni kidudu ambacho kinaingia kwenye mapafu yako ama mwili wako, na ndio maana kinakuletea hizi shida zote tunaita TB. Gĩkundi gĩkĩ kĩroiga kĩoneki kĩao nĩ gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ nĩ wathira kaimana gũkinyĩria mwaka wa 2030, gũkũ gĩkĩũria ũnyitanĩri na thirikari cia matũũra nĩguo kũhukia mũrimũ ũyũ kaimana. We've been having community outreaches to be able to reach these patients wherever they are. Sababu we have a high burden. We don't want to wait for them to continue transmitting. Na mũrwaru wa TB ambĩrĩrio ndawa to mũthĩ, anina wiki 3 ndangĩnyitithia mũndũ ũngĩ mũrimũ ũcio. Hau nĩ important. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire kambĩini ya kũnyihia ũthũkangia wa rĩera ũrĩa umanaga na ndogo, thoko ya mbathi cia kũhũthĩra hinya wa thitima ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. No na kũrĩ o ũguo, athondeki a mbathi ici matirahota kũiganĩria mabataro ma agũri a mbathi ici gũkũ bũrũri-inĩ. Thoko ya ngari cia kũhũthĩra mwaki wa thitima ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, gũkũ ene sacco cia ngari wa ũkuui wa mũingĩ makĩoneka kũmũrĩka ũhũthĩri wa ngari ici. Ngari ici ikĩanjia gũkinya matũũra-inĩ mamwe ikĩrugũrĩrio mwena wa Nyahururu. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya BDB Basigo Limited ugĩte marĩ na mũbango wa kũrekereria makĩria ma ngari 1000 gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ sacco ya 4NTE ĩkĩingĩra ikundi-inĩ 14 iria cianjĩrĩirie kũhĩmbĩria ũkuui wa ngari ici nginyagia rĩu. Sacco ĩno ĩrugũrĩtie ngari 2 iria citanyĩtwo kũgeria wagĩrĩru wacio gwakinya nĩ thabarĩ ndaya. Ng'ona maguta nĩ magĩte goro, andũ no gũkaya marakaya, rĩu tũrona kĩrĩa tũgwĩka kĩega nĩ kwamba gũkĩrehe kĩndũ kĩngĩtũhũthĩria maguta nĩgetha biacara ĩno ĩtigie kanyamũ. Nja wa Nairobi ĩno nĩyo taũni itũ ya mbere gũka kũrutĩra wĩra, gũka gũkua andũ na ngari cia thitima gũkũ. Nyahururu nĩyo the first charging station, harĩa ngari ĩrĩnyuaga mwaki no haha hakuhĩ na ofici cia 4NTE. We are sure that the owners of these vehicles, circles like 4NTE, will actually be making between 20 and 30% more than what they are doing on their diesel vehicles. As you can see what's happening with fuel prices, and we've got an e-mobility tariff which the government started 2 or 3 years ago. Rĩrĩ no ikinya rĩmwe rĩa kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa ngari citakũrekereria ndogo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia rĩera na gĩkĩro kĩnene. Rĩu ũthundũri ũyũ ũkĩoneka kweheria ngari iria ihũthagĩra ndithũrũ thoko-inĩ ya ngari ta ici. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thaa 8 ĩtigarĩtie ndagĩka 12 tũkwamba gũikĩria nao mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ mohoro ma mathako. Imaya mathako thutha wa njorua ya thĩ ya marathon Ruth Chepngetich kũheo ihera rĩa kwaga gwĩkuruhania na mahenya agĩcukĩrwo ũhũthĩri wa ndawa cia kũrirũkia icoka, rĩu anyiti itemi nĩmonanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ. Kocha wa mahenya Ouma Chimes augĩte ateng'eri a Kenya makoretwo magĩthimwo ithimi nyingĩ gũkĩra anja, akiuga kĩama gĩa thĩ gĩa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa kũrĩ ateng'eri gĩtirĩ na waragania. I wouldn't say Kenyan athletes are targeted. No, everybody's targeted. But however, I have a little bit on issue on how the elite level are being treated. I.e., if you're within the same category of an athlete and you're elite, you should go through the same testing. You should not be subject that you are a Kenyan. By nationality, then that means we are being biased to others. I would wish they are categorized by standards. If you're a UK athlete, a US athlete, and you have mandatory 3 tests before a major championship, it should cut across. Why would a Kenyan be tested 6 times? And the US, UK, European athlete be tested once, and they're going to compete at the Olympics. That was really a glare last year at the Olympics, because I was a coach at the Olympics in Paris, part of the team Kenya, and that was glaring as well. I would wish a blanket standard testing categorized by performance all athletes across the world. Nakio gikundi kimwe kia ambunge kuma kaunti ya Meru nĩ gĩikĩtie mateta ma kweherio gwa kĩgĩna kĩa mathako kĩrĩa maragayagĩrwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF kũhũra njeki mathako matiganĩte. Kuma rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩeheririo, thirikari cia kaunti nĩcio ciatigĩirwo mũrigo wa kwarahũra mathako, ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ ethĩ magĩkaya nĩ wagi wa iharo, matonyo ma mathako gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Ambunge aya maugĩte makoretwo makĩhũthĩra kĩgĩna kĩao kĩa mũhuko gũtabania mbĩtĩka itiganĩte nĩguo kũhonokia andũ ethĩ kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa na mĩtugo mĩregenyũku. Kamati inayohusika hapo mbeleni kulikuwa na percentage 1.5% ya pesa ya CDF ya kusapoti mipira. Kama mimi nilikuwa na nunua uniform, tunachimba uwanja kama huu wa Karieni, ukiangalia uwanja umechimbwa, tunawanunulia mpira na tunafanya small tournament na present ya cash na hiyo mambo ingine yote. Hiyo yote sasa imetolewa. Sasa hata ukiniona kwa uwanja, ile pesa nitatoa ya kusupport vijana ni yangu binafsi. Tukirudi bunge tujaribu kuangalia kipengele ambacho kilibadilishwa kwa sheria za CDF. NGCDF ilikuwa na kitengo za 2.5% ya kusaidia wana youth kwa upande wa kununua zile uniform, kuwanunulia viatu ya mchezo, kuwafanyia mambo mengine kama hayo. Thaa 8 itigarĩtie ndagĩka 3. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtirithania na ithuĩ ithaa hakuhĩ rĩmwe rĩa mohoro ma Inooro mĩaraho. Mohoro mangĩ ngũcoka na mona ciĩhanda thaa 10 ĩndĩ megũkorwo marĩ njĩra ya matemo. Handũ-inĩ ha andũ arĩa othe twanyitanĩra nao gũgũtambũrũkĩria ũmemerekia ũyũ mĩarahũko ya ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ Elijah Maingĩ. Gĩa na mĩarahũko mĩrathime. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.